Nĩ ciumia 3 thiru kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Ngũtũ watuĩkire cikaro cia andũ matanyihĩire 50 na ciana ciao thutha wa mĩciĩ yao na mĩgũnda kũgũmĩrwo nĩ matuĩka itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo. Na ona gũtuĩka makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio na indo ingĩ kuma kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega, makaire thirikari kũhĩka kũmahe mĩgũnda ĩrĩa mangĩaka na arĩ mambĩrĩrie ũtũũro mwerũ. Nĩ ngatho nĩ ndĩracokia tondũ andũ nĩ matũnyitĩrĩire wega, no mũndũ ũrĩa ũranyitĩrĩrwo andũ hĩndĩ ĩrĩa marĩmweherera arĩtigwo werũ-inĩ kana rĩera-inĩ. Marauga matingĩenda kũiga ũtũũro wao hatĩka-inĩ rĩngĩ na njĩra ya gũcoka mĩgũnda-inĩ ĩyo kuona nĩ ũgwati makĩria, noguo no metheirwo kũndũ kũngĩ. Koma no thirikari no ĩhote gũtũnyita kana ĩtũiguĩre tha, no magerie mũno nĩ ũndũ wa makĩria nĩ ũndũ wa ciana icio ciĩna mathĩna ma gũthiĩ cukuru, matũiguĩre tha, matũrore na maitho mao ma tha, matuĩke a gũtũcenjeria mũtũrĩre. Marĩtie rĩrĩa maramũkagĩra ũteithio wa irio, nguo na indo ingĩ cia mabataro kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Lions Club. Amwe nĩ mararutire nyũmba ciao na amwe mena nginya trema ya gũcoka kũu maraikaraga, hihi angĩkorwo no mahote mamacarĩrie handũ hangĩ mangĩaka maikarage na anake kana andũ arĩa maragire mawĩra mao, andũ a gũkũ kaingĩ nĩ kũrĩma marĩmaga, mĩgũnda yao nĩ ĩratuĩkire nĩwe nĩ yagĩthiĩ na kĩguũ, mone kana hena any economic activity ĩngĩhota kũmateithĩrĩria. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩambĩrĩirie tabarĩra ya kũrigita arĩmi othe gũkũ bũrũri-inĩ thĩna wa maitho, makiuga arĩmi matirũmbũyagio mathĩna ma mwĩrĩ na nĩo marutaga wĩra wa kũhũnia bũrũri. Lions Club twĩna program ya gũthondeka arĩmi aitũ maitho, tondũ tuonete mũrĩmi wa Kenya nĩ mũrekererie na nĩwe ũtũheaga irio. Nĩ tũranjia program na nĩ yanjĩtie, twĩna andũ tũheanĩte atĩ arĩmi othe a Kenya nĩ megũthondekwo maitho free of charge, ĩtagwo free eye camp for our farmers. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngũtũ Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.